Maya ni mamwe ma maria tukuharireirie Inoro miaraho. Kamiti ya Senate irahariria ripoti ya kuneana rucio thutha wa gavana Kawira gwetetera mbere yayo. Sisi sote tumejiandaa. Borithi a Isiolo maracharania na ekinae maragurariria muborithi ari wira-ini wa kuiga ugitiri barabara-ini. Today been able to receive some fund for Sekuru sub-county. At least iwe badala kutuletea chakula mnatuletea maendeleo. Makiri maikaria mwingi ni mahetwo irio rere ya Kenya marorio mathina mbere guteithiriria aria hinyiririku. Kiharo gya Karatu ni tugukihebesha na turumirire na turehe nginya mashini citu. Na gavana wa Matagi kwiranira gucokia riri wa kiharo gya Karatu Gatundu ya muhuro. Amukira ngeithi mwiroreri wa Inoro TV ne gatho ni undu wa kunyitanira na ithue ithariri. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho ni njitagwo gathoni wa Jihia na tukiambiriria kamite ya mwanya iria iratereba mihango ya gucokaniriria uteithio kuri aria mari na ngaragu ni twarite irio kuri aikari a Sekuru gicigo-ini kia Mwingi ya Rugongo kaunti-ini ya Kitui. Akiaria hindi ya kuheana irio ici iria itanyitwo kuguna micii 2,860 Commissioner wa kaunti ino Erastus Boy augete guku Sekuru ni kumwe gwa kuria kuri na ngaragu nene. Aikari a Sekuru gicigo-ini kia Mwingi ya Rugongo aria mari na ngaragu maumirite kwa wingi kwamukira uteithio wa irio iria ikinyetio guku ni kamiti ya mwanya iria yamuritwo guteithania na thirikari mihango-ini ino. We've today been able to receive some fund for Sekuru sub-county, and these will be distributed at 3 centers, which includes Musaban Division, Masiungwa and Sekuru divisions. And at the end of the day, the beneficiaries are 2,860. Those are households, not individuals. Kamiti ino ya mwanya ya amemba 15 iria ira telefoni murugamiriri munene wa kambuni ya Safaricom ikoretwo igicokaniriria uteithio kuma kuri ya Kenya niguo kuibaibia kiria thirikari iri nakio. And our job is to raise awareness around the impact of drought, but also look at short-term and long-term mitigation measures to help Kenyans. Unyihu wa mbura uria umanite na gucenjia kwa riera niguo wakiriirie maruru ma ngaragu guku bururi-ini na gutiga Kenya milioni 4,300 makibatara uteithio wa irio o hamwe na mai. Sekuru is one of the most affected areas, the worst hit area in terms of drought, as a result of which people have not been able to produce enough to sustain them, despite the fact that even before the onset of rains we were having some challenges. We have a bigger challenge now that the rains were not adequate. Ukiangalia shambani kuna chakula lakini hatujui kama itafanya vizuri, ndio hakuna mvua. Ni Mungu tu asaidie mvua inyeshe tupate chakula. Shiringi milioni 6 ni cihotete gucangithio kampeini-ini ino ya kuhurana na ngaragu nginyagia riu Akenya makirio guthie na mbere kwirutira. We are campaigning under the campaign name Wakenya Tulindane. Wakenya Tulindane because the effects of drought calls on all of us to think of our brothers and sisters who are affected by the drought, but more importantly, all of us looking at addressing the impacts of drought, mitigating the impact of climate change. We are securing our future. Kaunti 14 guku bururi-ini ni ngaragu ehite kuria koru makiria ari Laikipia, Marsabit, Garissa, Isiolo, Kwale, Samburu, Tana River, Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Kitui, Kajiado na Mandera. Girifotera Inoro TV retwa kwani wa Gui wa Mwagi.
Kwarahũrwo kwa mathomo ma kothi cia moko nĩ ũmwe wa marĩa arutani a imenti ya Rũgongo maugĩte magĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩguo gũteithĩrĩria kũnora taranda cia arutwo arĩa mekaga wega kothi-inĩ cia moko. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari na arutwo a cukuru cia secondary ũrĩa ũretanĩtwo nĩ mũmbunge nĩguo kũheana mawoni ma ũrĩa mangĩenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩhũthĩke tabarĩra-inĩ cia kũgacĩrithia gĩthomo. Njenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe aciari na arutani a thukuru itiganĩte cia secondary kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa imenti ya Rũgongo kaunti ya Meru. Makĩarĩrĩria ũrĩa magĩrĩirwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF mwaka ũkĩte makĩria hoka nĩ kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko. In our school here, I'll tell you, we have some learners who do not even know how to write their name. I do not want to name one example in the just concluded KCSE. But the supervisor had to pick pen and write his proper name before they pack the exam, because he had christened himself a strange name we do not know. Meaning he can't even read or write. A number of them are like that. But I'll tell you, that boy is talented in art. He can draw you, Chairman, the way you are. He can draw you the way you are. But because of the 100% transition, we have no authority to check them out of here. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte tabarĩra ya gwaka irathi cia gũthomithia kothi cia moko nĩ kwambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2023. Gũkũ akĩũria arutani macarie njĩra cia ũrĩa marĩthomithagia arutwo mbere ya irathi icio irĩkĩte. Kama mwalimu amesema kuna mtu anajua art, wacha afunzwe. Kama anajua music, wacha afunzwe. Na pia, why don't we do workshops ikwe woodworking na machinery kwa hiyo shule tu kama technical, lakini sio kabisa kama technical ile ya juu kama Meru Poly ama nini. Kila primary school ikue na laboratory, sawa sawa. Na unajua grade 7, 8 na 9 watakuwa kwa primary, lakini kitambo hizo zijengwe. Ningeomba day schools, Mtakira Day na day schools zingine ziruhusu primary schools watumie lab yao, lakini hiyo ndio itakuwa priority ya serikali. Icigo ciothe cia ũmbunge 290 iria mũkagira gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana cia kĩgĩna kĩu, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana gĩkĩgaĩrwo kũringana na mũigana wa wadi iria ithĩinĩ wa o gĩcigo kĩa ũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza erĩte kamĩtĩ ya memba 11 ya bunge ya Senate atĩ akoragwo na ũiguano mwega na aruti wĩra na MCA akaunti ĩyo na atĩ maũndũ marĩa aracukĩrwo matirĩ na mũthingi. Mathaa makirie gũkinya matandatũ, Gavana Mwangaza ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate agĩcokia ciũria ciĩgemainie na thitango iria imũng'etheire nginyagia kũhagũrwo nĩ ma MCA 67 a bunge ya Meru. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. County as a public property. Thaa 2:07 cia ũtukũ nĩrĩo Gavana Kawira Mwangaza ararũgamire mbere ya kamĩtĩ ya Senate gũcokia ciũria na kũtheria macira marĩa mamũgũmĩire makwenda kũmũbagũra ta ũrĩa bunge ya kaunti ya Meru yendekithĩtie. Wakiri wa Kawira Elias Mutuma arambire kũboya kamĩtĩ ĩno ibinda rĩa ndagĩka 30 nĩguo orie Kawira ciũria igĩtanywo kũmũbarĩrĩria kwamũkĩra ciũria kuma kũrĩ ang'ethanĩri ake na amemba ma Senate. Most of the accusations against the governor are in respect of utterances that have not even been actioned. So even if the committee was to find that the governor has, or rather is guilty of these utterances, were any of those utterances ever actioned to justify criminal liability? Masira marĩa mamũng'etheire makĩthomwo ũmwe thutha wa ũngĩ. Kawira aramateteire o ta ũrĩa maroragio nĩ mawakiri ma ang'ethanĩri ake, akiuga gũtirĩ ibĩtia ekĩte ũtigane andũ amwe marenda kũmũthũkĩria ũtongoria wake. I don't deny it was their mandate, but the process and the way the MCs conducted was wrong.
Kawira erite kamiti ino ati kwamurwo kwa muthuri wake arita murugamiriri wa andu ethi kaunti-ini ya Meru gutiari undu wa kwinainia aria maramuthita na gutumura ndereti amu ona ndatamburitwo ni bodi ya wandikani ya Meru na ndari musara onaga. To make my point clear, Madam Senator, the only MCA who tried to support my case was removed from all the committees, and that puts a lot of fear to other MCAs who maybe sees the committees as a source of revenue. Kamiti ino riu irandika riboti nginyaniru igi mendekithia mayo, riboti iria itanyitwo gutemanio mbere ya giikaro gia Senate iri yothe muthenya wa Jumaa tariki 30. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi, Wadia wa Muriithi. Tugithie na mbere ni miaka 5 riu kuma riria kiharo kia mathako gia Karatu kiambiriirie gwakwo na nginyagia umuthi gitire kiarika. Kiharo giki giathukiirwo kimanjika gia ciringi milioni 260 na kiagereirwo kurika gwakwo miaka 2 mihituku. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ino. Kwambiririo gwako gwa kiharo gia Karatu kiria kiri gicigo gia Gatundu ya muhuro ni kwahete andu ethi mwihoko munene wa kundu mari kuragiria taranda ciao cia mathako. Project yo hindire yajirie andu guku gwitu ni makeneta muno makiria peu njithi ni gukorwo ni mona kundu kwa guthii guthakira mithako na kuonania heo ciao. No riu mwihoko uyu hanite to sabicuritwo kuona waki uyu ni watiganirio na kiharo giki riu kimerereirwo ni nyeki na gutuika itumiro ria mahiu. Tumenye haswa thina waumire kana project ino ni hayakinyire tondu ni yakirugamire nigetha tuhote kuguciriria investors matuike aguka nigetha itora ritu ria Gatundu South rituike ria gukura. Tafarira ya waki wa kiharo giki yari rungu rwa ruhonge rwa mathako bururi-ini na yathukiirwo ciringi milioni 260 na kiharo giki kiarongoreirio gukorwo kirikite mwaka-ini wa 2020. Ni turageria uria wothe tungihota turita ajumbe thini wa assembly ya Kiambu kugeria guthurima na tumenye niku thina ucio kinyite tondu ni turenda muno uhoro wa mithako nigetha tuhote kunina na kuruta mbeu njithi ukombo-ini wa njohi ukombo-ini wa guikaraga maria indo tutuike ya gukiria iheo ciao muno makiria mithako-ini. Gavana Kimani wa Matangi augite ni mekuerera waki uyu na kaunti ni kugaira tafarira eno kigina. Kiharo gia Karatu ni thu tukwambiriria gukirutira wira na ucio mukorwo mukimenya ati ni wira wa thirikari ya kaunti. Koguo kiharo gia Karatu ni tugukihe mbeca na turumirire na turehe nginya macini citu kuruta wira ucio nigetha kuria kungirutwo ni kaunti nayo inyitirire haria go ni kunyitirira na angikorwo ni wira uria kaunti tangihota kuruta unengerwo contractor. Wa Matangi augite ino ni imwe ya tafarira iria ingihumba uthio mweru gicigo giki gwata kurehera kaunti iri yothe mbeca kuhetukira mathako. Kaunti ina macini nyingi muno, twina matinga ma grade matinga 9, twina nyamu citagwo backhoe 6, twina matinga ma mithemba mingi. Tugukorwo tukiuga ati tutiramahuthira tugathi kuriha mundu ungi mbeca cia kuruta wira niki no haria tutangihota tukanengera mundu nigetha tugerie kuhonokia mbeca citungatire andu oro itura rikorwo mena kaundu mangihota kwiganira na gukenera gathondeketwo ni undu wa gukorwo twina revolution. Kiharo giki kiria kiri no hoti wa kuiganira andu 4,000 kiri itari-ini ria iharo ingi iria thirikari hetuku yeranire kwambatiria ikiro. Ingi cia iharo ici ni wote kiria kiri Makueni, Ruringu kiria kiri kaunti-ini ya Nyeri na Kinoru kaunti-ini ya Meru. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tukiuma kuu kaunti-ini ya Kiambu tuthie kuria Isiolo kuria afitha umwe wa borithi ni aguraritio mwena wa Merti kaunti-ini ya Isiolo hende ya nditimurano na ekinae aria marahofanirio makirehe andu guku bururi-ini mugaru wa watho. Ekinae aya aria marahotire gwithara ni marakuite bangi iria maafitha a borithi maugite ni ya muigana wa ciringi milioni 1.5. Gari ino iria iri ceceni-ini ya borithi ya Isiolo ni imwe ya ithatu iria ekinae aria marerikana marumaga bururi-ini wa Ethiopia guka kaunti-ini ya Isiolo maranyitirwa nayo. No thabari ya ekinae aya irakinyira muthia thutha wao gutungana na maafitha a borithi makihura firigisheni. Walikutana na magari 3 na pikipiki zaidi ya 10
zikitoka upande wa nchi jirani, ambapo askari walisimamisha haya magari, lakini mapikipiki na gari ingine mbili zilipiga U-turn na zikarudi mahali zilikuwa zimetoka. Borithi maracũngĩrĩirio kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio kuria maratũrire ngari ĩno kũgũrũ, no ekinaĩ marahota gwethera na ngari ingĩ na nduthi iria marari nacio. Askari wetu waliangalia hiyo gari, juu ilikuwa na pikipiki moja na bells 11 za bangi. Kwa kweli tumeanzisha uchunguzi ili tujue mwenye hii gari ni nani na mwenye hii pikipiki ni nani. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno, afitha umwe wa borithi ni aragurarire na rĩu arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro. Tangu hizi sherehe zianze, hakuna makosa yoyote ama crime yoyote ambayo imetokea Isiolo. Hii ndio ya kwanza ya hiyo bangi, na wakati walikuwa wanajaribu wakakutana na askari wetu. Borithi ni mambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na arĩa mangĩkorwo maratabanirie ciĩko ici, kuona ndawa cia kũrebia irerekana nĩ ciongererekete gũkũ Isiolo, arĩ kiumia kĩmwe tu kuma maabitha ũgitĩri hamwe na rũhonge rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia gũcina bangi ya mũigana wa ciringi milioni 20. Na riboti ya Gathoni wa Njihia twambe tũikĩrio hanini, no nĩ tũracokereria ndagĩka itarĩ kũraihu, ndũgathiĩ haraihu. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyũkia na ithuĩ mwaka mũgima wa 2022. Na kuma gũkũ kwa Inooro TV niĩ Wangũi wa Mwangi ngakwendithĩria mwaka mwerũ ũiyũrwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2023. Happy New Year. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View Sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehoko mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo thomeire Deakin College nĩ arĩ ngũrani na kũgwetherwo attachment nĩ guarantee, tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com.
Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School no renderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Weheke ndukahe kuone offer ya Christmas. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Gakwamukira orege mitambo-ine tuthie na mbere na gukumenyithia gikundi kia huri biacara tauni-ini ya Narok matigitwo magitara hathara ya makiri ma mbeca kurumirira mutino wa mwaki uria ututhukire thaa 10 cia rucini na gucina nduka na cienderio ciao. Aikari ni matetetie ruhonge rwa kuhoria mwaki kaunti-ini ino nikiria maugite ni kwaga kumetika mbu undu uria utumire mwaki uyu utambe narua. Uthuthuria wa kumenya kihumo kia mwaki uyu ni wambiriirie, aikari makiuga mitino ya mwaki ni ongererekete ica ikuhi tauni-ini ino. Ilikuwa hoteli na butcher ya pork na butcher ya mbuzi, ng'ombe hivyo. Nimegharamia kitu about 800,000. Ambao walikuwa wanafaa kuzima moto, hao wafanyikazi wa kuzima moto wameenda likizo. Tukashughulika, tukanunua maji ya malori, tukazima. Hakikishe zima moto ni active. Iweze kama ni mchara walipe watu, kama lori kage ikiwa na maji wakisikia tu mahali wanakimbia. Kwa ajili kumeungua kwingi kwa marafiki. Na imekuwa hii Narok kila wakati. Hawezi maliza mwezi bila plot imeungua. Lakini Mubunge wa Kangema Peter Kihogi ni ateteire munini wa President Rigathi wa Gachagua iguru ria miario yake ya kwira gavana wa Nairobi athie kahora mawatho-ini maria aragathika mangenyarira onjoria. Akinyororia atongoria kuma gitaru kia ruguru aria mokiriire miario ya Gachagua, Kihogi augite ta munini wa mutongoria wa kiama kia UDA munini wa President ena kihoto gia kurunga atongoria haria ona hake gia mahitia. Deputy President niwe deputy patirida wa kiama kia UDA na ena right ya gukushon mutongoria wothe within wa fraternity ya UDA mena president witu. Gachagua arauga very clearly we nirire agikuyu twari na governor wa mugikuyu warugamite Nairobi agitwira tutigathuri ucio tuthure governor wa kiama kia UDA Sakaja, na Sakaja ti governor wa mugikuyu ni ti governor wa Mbaruya. Sakaja ni governor wa andu a Nairobi. Na Gachagua ni mundu umwe uria wasavire agitetera akihingirwo agitetera horia biashara Nairobi anyamakema indo ciawe igicinwo akirugama nao akiaria akiherio ni Uhuru ni undu wa kurugama na horia biashara Nairobi na ndagitikira na ndimwire ndagatige kwariria horia biashara Nairobi tondu ari ingi maumite gitaru gia gatagate na nikio twamuthurire na nikio tumutuite mutongoria witu. Koguo no nyende kwira andu acio Azimio mathi mariria andu aria mathurire maturaga kuria Westland makiuga tutigathura mundu wa UDA matie na bata na Sakaja hithia ethaga kura. Thaa ici niguo marenda gwitua ati ni gavana wao ni uri ngienda kuga na njiraga Sakaja amenye miario rererwo ni deputy president witu amenyite no rito to deputy president ni mundu ranyita feedback nyingi muno akirwo ni andu a Nairobi uria marafeel thini wa utongoria wa Sakaja.
Tugethie na mbere ekwirwana ni makinyitio igoti-ini ria Kajiado atatu magomeirwo ni mahetia ma kunyita ciana cia tuiritu kia hinya nake umwe akigiritanio na ihetia ria kuhahama kana ga kahi. Lawrence Chalo uria uthitangitwo ni kunyita kia hinya kairitu ka miaka 14 areketio na bodi ya shiringi 100,000 mbeca baribari. Cira wake ukiraririo tariki 18 mweri wa Januari mwaka ukite. Leki Nailole nake akinyitio igoti-ini oriri na thitango ya kuhahama kahi ka miaka 7 itura-ini ria Mashuru, thitango iria akanite. George Amukwamba nake athitangitwo kunyita kia hinya kairitu ka miaka 15 tauni-ini ya Kitengela kuria mari hamwe na Leki. Mashira mao mararirio tariki 19 mweri wa Januari. Nake Wycliffe Temu athitangirwo kunyita kia hinya kairitu ka miaka 16 na arekereirio na shiringi 100,000 mbeca baribari. Cira wake ukiraririo tariki 10 Januari mwaka ukite. The 10th of January. Magana ma onjoria a biacara nini itura-ini ria Makutano tauni-ini ya Kisii matigetwo na hathara thutha wa mwaki gututhuka utuku na gucina ifada ciao. Maafitha a kuhoria mwaki a thirikari ya Kisii ni mahotete kuhoria mwaki ucio na gutire mundu ogurarire. Ruhonge rwa borithi rugite ni rwambikite uthuthuria niguo kumenya kihumo kia mutino ucio. Tangu saa 7 ya usiku moto ilipotokea, tulipotoka nyumbani tukapata ripoti ya kwamba moto imekuwa imechoma manyumba yetu. Kufika hapa hivi tukajaribu kuzima, ikatushinda. Kama mimi ni uchungu mkuu, ni mwalimu amekosa kazi, anajitafutia kwa biashara, alafu sasa hii unapata hasara kama hii. Kenya jamani, wewe anaitwa aje huyo president wetu? Mr. Ruto, tunateseka hapa nje. Sasa vile tunaomba hapa Tristi watengeneza hapa vizuri, au wasaidia vitu vile viliumia hapa. Sasa ile tunaomba Tristi mtusaidia hapa. Maafitha a borithi kuma gicigo kia ubunge kia Lugari kaunti-ini ya Kakamega ni mambikite uthuthuria thutha wa shosho wa miaka 78 kuma gicagi kia Jerusalem gutharikirwo na kuragwo ni andu matoikaine muciini gwake mathaa ma utuku. Kuringana na family ya shosho ucio, thutha wa giko kiu ekinai ni maretharire na mbembe cia shosho ucio na riu family yake irakaira honge cia ugitiri iteithiririe gukinyaniria kihoto kia mwendwa wao. Walipomoa nyumba kwa ukuta huko nyuma na waliweza kuingilia ndani. Nafikiri walijaribu kufungua mlango wakashindwa. Waliweza kupomoa ukuta wa nyumba wakaingilia ndani. Walipofika ndani waliweza kuchukua mahindi na wakanyonga mama. Naomba tu serikali ichukue hatua kabisa, kwa sababu ukifuata njia kuna mahali ambapo mahindi imeenda. Hata security officer wameona. Sasa tunataka watusaidie hao watu wanaso. Hii kitendo katika area yetu ya Panipepa, hii kitendo imefanyika na tunaomba serikali hata kama wako na umbwa ya kunusa ingekuja inuse, tujue hao watu ni wakina nani, tuwajue, kwa vile hii kitendo imefanyika hata kwa Mzee Wilson Wasike hapa Panipepa. Na tondu ni turarikireirie mwaka wa 2022 ni mwiboko ati mwaka wa 2023 ni ugukorwo mwaka wa irathimo cia Ngai. Rito riakwa ni Macewadia wa Muriithi, ngakwendithiria mwaka mweru mwiro ni irathimo. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiyo kia broti faririre wega ni Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri,
Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari o ciringi 125 iria ũrarĩha ta deposit kana installment nĩ tũragũcokeria 2500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotadeire hare kuhe beo jethi quality practical skills. Arutani aito the top class gutigire arutwo nimegwatira practical skills tofundithagia kothi ta mitindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika, na Naikuru. Kanohore Dhimo, 0707 490 390. Nikimureka haha mumenye Sanjo nywa juice yeo mundu nimeguthuka. Netwacokereria na tugithie na mbere hindi ya ndereti ikonainie na inegene ria irabu na uria inegene riu ringininwo kana kunyihio ona kanitha imwe iria ciakitwo hakuhi na micii ni irorotwo. Muingi ukiuga kanitha ici itire na ngurani na irabu iria iramenererio ni undu wa inegene ikiru. Atongoria a makanitha matikanite ndeto ino makiuga amwe yao ni managiriria inanda muno no makauga kuri na utiganu wa inegene ria irabu na mugambo kuma kanitha. Jenga wa Wambui ni aratariria. Mwaka wa 2022 ukiinikirira aingi mari na uira woria mwaka ukoretwo na moritu mokanite na kuambatira gwa thogora wa muturire na ngaragu. Hinyereka kwa meciria andu aingi nginya makeruta muoyo ugakora nginya andu anini ni mareyuraga tondu makinyira handu magakirigiriro na ugakora nginya ona andu anini ni undu wa aria mawira namo magithire nginya makiaga. Riu ningi ni kuongerera uria tugaga ni thina ukongerera iguru wa uria ungi tondu mundu ni aga wira ni aga gia kuria kwina ngaragu koguo maundu mari maritu no kwenda kuga atiriri ona me maritu ri
Kenya twari no hotani wa Ngai tondu maburi mara mangi tuigwa andu marakua andu ngiri makwite andu ingi muno no Kenya ni andu nini muno aria makuire koguo ndakamera atiriri Ngai ni atwendete na tumenye Ngai ucio atwendire ona turathi githurano undu wa mbere tubaticokerie Ngai ngatho muno turathire githurano kina thayu bururi wa Kenya ndurako na githurano kia thayu tukoragwo na mbara mbere ya githurano na thutha wa githurano ithuĩ kanitha witũ for the first time niguo twahotire kumenya kuri kindu gitagwo Facebook live guthi online na koguo ri tukianjia guthi online tukianjia gucaria tukamera tondu tutire na andu na turira kuhunjia ningeanjia guthi online tenga ndathire na kamera kahana garitho ria mundu niguo kaigagwo haha nginya ngamoria kweri andu ni maranyona tariu nie ni ndirahunjiria andu ona itoi kugerera internet na maundu macio mothe tondu nitwerutire hindi ya covid ugakora nginya kanitha-ini andu ni marahota na gukeana nginya mihothi yao kugerera thiini wa maundu macio marathi magiukaga wa mbere kanitha ni koretwo no ritu tondu no amenya ni turambite gwatukana ni kuri andu ni undu wa githurano kiria kirariho kuri andu marari mwena uyu kuri andu marari mwena uyu ungi na no witekio witu no urakigeragio muno hindi o twakire githurano-ini ica ikuhi riria kurari na ndereti irabu iria irerikana ni iranegenera muingi uria uikaraga hakuhi nacio kuri andu marorota kanitha imwe ikoragwo hakuhi na micii ya andu makiuga o nacio ni inegenagira aikari na irabu ikihingwo ni undu wa inegene o nacio itigatigwo thutha angiuga nie no nyende o nacio kanitha icio iranegenera andu ri ihingwo no ndaugaga uguo niki aria muthomete kirikaniro ni njui andu marauga ati maandiko marauga ati anĩrai Ngai mukenete okay that is okay tathomai ibuku ria Mathayo kiongo gia 6 kamuhari ga 6 irauga atiriri hindi ria ukuhoya Ngai ri uthie gwaku uhingure murango no hinge na wahinga ri uhoe Ngai waku uria uikaraga hitho-ini riu andu aitu ri tondu maandiko maratwira ati Ngai aikaraga hitho-ini ri twamwanirira niki kiratuma twaririe Ngai tari muthuri mukuru wateire mbugwiro barabara-ini ya Wayakiwe ndaraca-ini yothe iru kaunti ya Nairobi ni kumwe gwa kuria gukoragwo na ciungano cia makanitha maingi kaunti ya Nairobi mugunda-ini uyu ukoragwo na makiria ma makanitha 100 ona gutuika matikoragwo na thina makianiriria inanda mari othe hamwe aikari na ehitukiri no moyo uria gukoragwo kuhana mathaini ma kiroko ma muthenya wa kiumia ni ndereti irehete hamwe atongoria makanitha ngũrani makiuga ni makwina kanitha ikoretwo ikinegenera muingi no ona gukiragwo ciina inegene he bata andu makurane utiganu wa inegene na kugoca na gutuika andu marakiuga ona ithuĩ tunegenaga kanitha no nĩ wega kũgĩa na ũhoro wa gũtaũkĩrwo atĩ inegene ritũ rĩa kanitha nĩ inegene rĩrĩa kiugo kĩa Ngai rĩtaga joyful noise rĩrĩa inegene rĩa tandũ rĩrĩa rĩkenagia Ngai na andũ othe ningĩ ndũngĩgerekania ba na kanitha tondu kanitha no kuongithie na family yaku yothe na ndu cionoke mundu wa muthemba uriku kana no mwene kirabu kiu kwe environment atangienda mwana wake akurire ithuĩ tũkaga kũhunjia na kũinĩra mwathani na kũrũgĩra mwathani na kugĩrĩria mwathani ũguo no mwatugĩrĩrie mwathani nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩcoka tondũ tũtikiugagĩrĩria ti kũrĩa tũkorwo tũrĩtwo tũkiugĩrĩria tukamba tuthiĩ kwĩ Daudi mũndũ wĩtagwo Daudi maandĩko maugaga agocire Ngai ngũcirie kate cikegwo urenda kũnjĩra mũndũ gwĩtwo Njenga nĩgetha nguo yaku ũrũgĩte atĩa nĩ imagine mũndũ ũhete nguo gwĩkagwo mũndũ ũcio nĩ arũgĩte mũno ũngĩmũthathaia nĩrĩo Ngai harũkaga tondũ arĩa akĩgoco utare kigoco Ngai ndangiuka koguo nĩ tũkwenda tumenye ũhoro wa kũgoca mũndũ ta Danieli arĩ irima-inĩ nĩguo maandĩko maugaga arĩ irima-inĩ no Ngai ekaga atĩ athathayagia nginya mĩrũthi ĩkĩhingwo tũnua Shadraka Meshaki na Abedinego maikĩtio mwaki-inĩ me harĩa matiathire gwĩka ũndũ ũngĩ wĩra wao arĩ gũthathaia kĩ nake Ngai akĩrũgamia mwaki ndũkamacine koguo ũhoro wa kũgoca ũndũ ũcio nĩtũmaga nginya bũrũri Ngai akaũrathima amwe ao ni mahĩmbĩirie njĩra cia kũrigĩrĩria inegene kuma nja wa nyũmba cia ihoero na kũhĩtũkĩra macini iria ciagĩrĩire makiuga thĩna wa inegene nĩ ũthirĩte kaimana tũrenda andũ ndirĩ ndaigua mũndũ akĩnegena nĩ ũndũ wa mũithĩramu atũkagĩria thaa 9 na nĩtũkenaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaigua gĩkero kĩa gamba andũ aingĩ nĩ tũhotaga gũkĩra arĩa matahotaga kwĩyũkĩria
nigetha tukamenya uria ne ngai aragoca na ithuĩ tukire utungate ngai uria tutungatagira ndie ndaigua inegene miaka ĩrĩa yothe tuturaga ũguo na wandu acio me estate ona korwo hihi o mundu akina kihoto giake kwina inegene ringi tungigeria kurora ona tutekuingirira kanitha tugerie pio ringi no rigikorwo angikorwo kanitha waku ni nini urigana uria igana ugerie ku reduce ni ndikiuga atiriri wa mbere gugikorwo ni utukuri utuku thauti tutwire kumenyihia tugerie weka atia na tutigakona mĩcemanio mĩingĩ mũno ya utuku tondu utuku nirio andu makomete no muthenya ri tamna muthenya wa kiumia ri kana muthenya uria andu mari wira-ini ri no na guti mundu rathumbura andu me wira-ini no utuku andu ingi metoro koguo na ngikorwo kanitha ri handu andu marakoma tigai muthenya wa kutukiruga mwaka ndu nake ndagire gukoma agire gukira tutire ngai ni wega ni mwaka mugima ngai atuturitie tukoretwo nake miaka 19 ni mundu thomete nginya maundu ma sound koguo na tukigura sound ni aratwa device ni maratwira atirire bishop to nie ndigithomete maundu ma sound ni ndahota kuona ge speaker kinene thie ngure no we arora ri ni akunjira hindu kagure yo ureno ino ni mixer digital ino ina kindu itagwo compressor thiini koguo riria mundu ugithaka keyboard na hinya ni gucompress thauti iyo ona ugingira volume ya keyboard iguru biu ni gutuika ya gucokio the name mixer to ni digital ni detect ina nyamu citagwo output nyingi gukira analog ino ru ukwikira speakers nyingi uciga thauti kanini riu thauti iyo igukara handu hamwe nigetha cirika tu o wenyewe maiguaga thauti kau aiko wina challenge teyo we ta mutungatiri na andu ne manegenaga na hau hanyu ni uri manegenagira na thauti no ugerie muno gure mixer teno no ko ina bei hanini no okerie wona uri ungimetha nigetha utuike wa guthoreka nginya thauti nigetha ona andu aria muriganitie nao hau ringi muno wende guka kanitha-ini no wende kuhonoka no tondu muturo manegenagira no maremwo ni gwika atia ndagitari wa mirimu ya matu Richard Mwangi augite inegene ni rimwe ria maria maracungiriria andu kura matu o kahora matekumenya no niguo inegene rithukagia matu aikorwo wathikagiria volume ya TV kana kameme na volume ta 5 niu no ambiria 10 no athi 15 ndurameigua wega na ningi nginya ndura muikarite naho nyomba ni mambiria guteta wakwira he aga riu anga TV ni anireire muno na itwanegenerwo no na nduraigua turaigua wega ni hambiria kugia na thina tuge rwimborere iguru it is not the quality ni iria ukorwo kiigua wega enjoy na you have conversation muikarite na mundu ucio ungi at an arm's length ekuga muikarite oguo ndukuhota kugia mundu na conversation mutagu strain no inegene ringi kiro wone ona ndukuhota kwaria na mundu uri ungire riu ni inegene wagire kweherera tone kwambiria guthukia matu o kahora kuringana na mauthi ma matu augite ona me marwaru ti kaingi maturaga na andu ingi mamenyaga mena thina mambiriria kwaga kuigwa na no andu ni marakwira riu anga nitwanira muno riu anga ni utwiguaga ni uratu andu iguaga kana na tigotu hatu ni nduiguaga wona ndurahamenya tondu thina wa matu wa mbere nduri ruo nduri mwithwa nduri urugari ati kindu gigi gutengeria uthi thibitari ukaga kahoro horereire mwisho ugekora niwe wi in your quiet world wikarite handu uri peke yaku utakuigua wega na andu matiramenya atongoria a makanitha matiganite metikitie ati thengia wa ihuhukanio witikio-ini mwaka wa 2023 wina kiambiriria kieru na mawega maguo. As we get in 2023 tiga gwitiga Jesu okite kurehe uhoro mwega kirigiriro giati maundu macio riu megukorwo thutha waku. Ndereti ino ni thiete na mbere na kwariririo guku kanitha ukiuga ona makanitha maria me hakuhi na kuria gukoragwo na aikari he bata makorwo magihingurira tungero twao undu andu matura-ini marikaraga na thayu na niguo mwisho wa uhoro maikare na thayu mari hamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, Jitagwo Njenga Wambui.
Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa guikarania na ithuĩ ihinda-inĩ riu twakorwo tugikumenyithia maria marathie na mbere na kuhanika guku bururi-ini. Thengio muno, thie na mbere na guikara mitambo-ini ngakwendithĩria miaraho miega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ino ni ceceni ya Inoro TV.